Thikũ cigana ona thutha wa kĩama gĩa Farmers Party kwendekithia makamicina arĩa mareganire na maumirira ma githurano kĩa mweri wa kanana matigithio wĩra, rĩu njũkanĩrĩro nene no ithiĩte na mbere na gwĩthegea kamiti-ini ĩno. Na muthenya wa ũmũthĩ Ruth Kulundu ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire mihang'o yothe kamiti-ini ĩno arĩ ta munini wa murugamiriri munene nĩ arũgamirio wĩra kwa ihinda ritoikaine gĩkũĩrwo na gukorwo na thiriti hakuhi na makamicina ana ona ningĩ kwagarara mĩtaratara ya kamiti ĩno tarĩki 29 mweri mũthiru warĩ kũringana na murugamiriri munene Hussein. No na kũrĩ ũguo kũrũgamio wĩra gwa Kulundu gũtinamũkĩrwo na njĩra njega nĩ ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. What is curious in all this saga is that Madam Kulundu was given two show cause letters in the last 3 weeks. The first show cause letter was duly responded to by her two weeks or so ago. Then the due date for response to the second show cause letter was supposed to be yesterday, I think 4 p.m. But even before the deadline for the response came, she was served with an interdiction letter. Kuringana na riboti ĩrĩa hithũrĩtio nĩ ambunge ya Ruth Kulundu acukiirwo gũkorwo akĩrutithania wĩra na makommissioners ana arĩa mareganie na maumirira ma githurano kĩa mweri wa kanana marĩa marekeirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati kũrĩa akoretwo akĩrutĩrwo mĩkana ya gũtigithio wĩra makĩria thutha wa gwĩtia mũcemanio tarĩki 26 mweri mũthiru na makommissioners ana arĩa matetirie maumirira ma githurano kĩa mweri wa kanana. And we want the lady's case to be handled and justice must be given. We are not begging for it. So there's no way that 3 people can just decide out of 7 commissioners that they are letting her go. What crime did she commit? And I would want it to go public so that we know. We saw from the Chief Justice, trying to bring a young lawyer down and us telling her that it was hot air. We will not, and I will not sit in Parliament to see women being intimidated for putting their best foot forward. It has been shown time and again that 3 commissioners cannot possibly constitute a commission. Again, this is a continuation of the culture of impunity. Itua rĩrĩ oho nĩ rĩkũĩrwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya bunge ya makiuga ona kũrĩ na ithugunda rĩa kuongerera ihinda rĩa ũtungata rĩa makommissioners atatũ arĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati, mũrũgamĩrĩri munene Hussein na Boya Molu arĩa mabatie kwehera wabici-inĩ tarĩki 17 mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete. We cannot countenance a situation where public officers, civil servants, are being victimized arbitrarily for no apparent reason, but simply because they have been able to discharge their duties fairly and transparently and impartially. Gutigithio wĩra gwa Kulundu gũkĩte thikũ nini kuuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ahete gũthagania kũrehe mogarũrũku kamiti-ini ya IEBC ona rũhonge rwa magoti. 8 million people did not vote. 6 million people plus voted for Azimio. All right. So as far as we're concerned, let's not divide this country. All right. Let us continue now and focus on serving the people. We have a lot of work to be done. Kenyans want to be served. They don't want sideshows. This is a sideshow and an attempt to not follow the rule of law, which the president has assured all Kenyans, including us as the Azimio. Kulundu anatugasa mũtabania munene wa ithurano mwaka-inĩ wa 2010 nginyagia 2017 na thutha ũcio agĩtungata ta mũrũgamĩrĩri munene wa mihang'o o ta ĩno kaunti-inĩ ya Siaya, thutha ũcio akĩamũrwo ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri munene wa IEBC. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.